Yo, that's a boy. Hĩndĩ ciothe Karaiko Master na Baby Top magĩkĩonekana hamwe, andũ nĩ magĩkenagio nĩ ũhoro ũcio mũno. Gaka nĩ gavideo magĩthondekete o mathaa manini mathirangu, karatiga andũ magĩkenete mũno tondũ makĩendete company ya aya erĩ hamwe, tondũ once magĩcemania ũkĩmenye hagĩũkaga kaũndũ keho. Justin Ndung'u akauga atĩrĩrĩ, na mũrete Karaiko Junior sasa, agagĩcoka aragĩtheka mũno. Relationship ĩno ya Karaiko Master na Baby Top nĩ ĩkoragwo ĩkĩgia andũ kana magakĩrigwo hihi gũthiaga atĩa. Pesha akauga atĩrĩrĩ, hawa kumbe wana nini cha ukwelo, kiweta kulikia hale. It's Jeff akauga atĩrĩrĩ, ukitaka nguo kama hizo DM nitakutolea wapi? Kennedy akauga atĩrĩrĩ, msijifanye mjaona wamevaa couple goals, tonguo nishikehuanaine. Mima akauga atĩrĩrĩ, mtu aniambia leo Karaiko ako wapi, niende nikaochi mogithi yake. Richo akauga atĩrĩrĩ, someone to forward this to Tip Master Chai Stronger Ikama, nawapenda sana. Mtoto poa akauga atĩrĩrĩ, Waithaka na Mama Guru congratulations for this. EG Peterson akauga karibu niseme Waithaka na mama wake.